Arutani aya marauga nĩ kĩeha kuona arutani makĩhithũkĩrwo mahinda kwa mahinda na macũngĩrĩro magatigwo na nguraro njũru, gũkũ makĩendekithia thirikari gũtabania makinya ma naihenya ma kĩwatho kũrĩ arĩa marakuruhanio na matharĩkĩra maya. Nĩ harĩ ũndũ ũtũmĩte ngoro citũ igwe na ikagĩa na ũritũ mũingĩ, nĩ gũkorwo atumia nĩ maragĩa na ũhinyĩrĩrĩku mũingĩ mũno. Ta rĩu ngĩaria ũhoro wa Ruth Wairimu wa Majani Secondary, ũrĩa ũkĩrĩte rũcinĩ rwega athiĩ agathomithie ciana, no nake mũkora tondũ ngoma nĩ arakĩmũhũthĩra agoka o rĩrĩa arahingũra mũrango akamũtemanga. Ũcio nĩ ũndũ tũraregana na tũkaũruma tũkĩhũthĩra thiomi ciothe iria tũngĩhota. Issue ya insecurity thĩinĩ wa Laikipia yatuĩka ndĩgũtuĩka addressed by our leaders, nĩ tũkũgĩa na mahinda ma kũithindũra our teachers nĩgetha twambĩrĩrie kũgĩa na demonstrations so that our voices can be heard. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu, mũigi kĩgĩna wa ngwatanĩro ya atumia arutani nĩo Kewota Jacinta Ndegwa na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT rũhonge rwa Laikipia Francis Itegi marauga matharĩkĩra marĩa matũngĩtio arutani na atumia thikũ nini hĩtũku nĩ cimekĩrĩte kĩeha. Kai security ina, where is the security ya arimu, especially arimu atumia? Ũguo nĩ tũrahoya arimũ aitũ maheo gĩtĩo. Nĩ mũraririkana rĩrĩa rĩngĩ harĩ mwarimũ ũroragirwo na gũkũ Kitui, andũ tu makauga atĩ cukuru nĩ yagũa na mwarimũ ũcio ndarathomithagia arĩ wika. Ona kwekĩte atĩa kana atĩa rĩ, nĩ kũrĩ watho, mũndũ anyitagwo agatwarwo borithi alafu cira ũkambĩrĩria. On behalf ya arutani a Laikipia, ithuĩ nĩ tũrauga nĩ tũrenda security or the insecurity issue ĩtuĩke addressed to now and forever. Thikũ 5 hĩtũku, mũrutani ũmwe wa sekondari kuma itũra rĩa Mũhotetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Ithũĩro Ruth Wairimu ahithũkĩirwo nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo ageragia kwĩrĩhĩria kumanagia na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũrutani ũcio rĩgiĩ ũici ũrakuruhania mwĩkũĩrwo ũcio. Mũrutani ũcio rĩu arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Naikuru, o rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũcio rĩu arĩkĩtie gũikio ngono. Gĩkundi gĩkĩ kĩa arutani gĩkiuga gĩkũrũmanĩrĩra na cira ũcio ikinya gwa ikinya na gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩkĩoneka. Nĩ tũrenda kuona Ruth nĩ aheo justice yake, mũndũ ũcio tũgũtigĩrĩra nĩ atwarwo igoti-inĩ na cira wambĩrĩria, na tũtikũhurũka nginya tũtonete mũndũ ũcio nĩ atuĩrwo kũringana na gĩko kĩrĩa ekire. Hamwe na ũguo no marendekithia arutani arĩa marutagĩra mawĩra mao mwena wa Garissa na kaunti iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ matharĩkĩra ma itoi gũthamĩrio hakuhĩ na taũni nĩguo kũmehereria ũgwati ũrĩa ũmagũmagĩra o mũthenya o mũthenya rĩrĩa marathiĩ na mbere na wĩra wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. For the estate